Nwega muno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarana ithuĩ. Rĩu nĩ rwĩmbo rwa vijana rwĩtagwo number 1 rwĩtwo nĩ Joe Boy na mũndũ gwĩtwo Nandi, na ngehoka andũ arĩa vijana marakĩrorera nĩ maigua makena. Rĩmwe nĩ twenda tũgatukania kila kĩndũ nĩgetha tondũ inyuothe mũrĩ aitũ. Mũthenya wa Friday, mũthenya wa mũthenya na maũndũ merĩ ndĩ na ageni erĩ, kũgũndĩ na mũgeni wa mbere na ndĩ na mũgeni wa kerĩ. Mũgeni wa mbere tũkĩrora ũhoro wa gũkũhe mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ. Nĩguo tũthikĩrĩrie rũgano rwa mũndũ arĩ nake gũkũ thĩinĩ wa studio. Ũrũthikĩrĩrie wone we ũraiga wĩna thĩna nĩ thĩna ũrĩkũ ũgereire. Thutha ũcio tũgũcoka tũgĩkenio nĩ mũndũ gwĩtwo wa Ndahuhu nĩgetha nake agĩtũkĩmũkũngũĩre tũgĩkũngũĩra iheo. No kahinda rĩrĩ reke twambe tũrore ũhoro wa mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ. Ũkorwo kĩũria kana woni kana kũmĩrĩria mũndũ arĩ nake gũkũ thĩinĩ wa studio, namba itũ SMS nĩ 22488. Kũhana atĩa Naftali? Gũtina ũrũ bwana Njoroge. Ũhoro waku? Niĩ ndĩ mwega. Yes. Na kũrĩa thĩka kĩganjo nĩ kwega. Nĩguo. Karibu sana nĩ ũndũ wa mũndũ hiya gĩkorwo ndakũĩ wega rĩ. No nĩ twĩre rĩtwa rĩaku na nĩkĩ wĩkaga na nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na rũgano rwaku. Niĩ bwana Njoroge njĩtagwo Pastor Naftali karimi, na hunjagia na kanitha wa Soul Harvesters Church International branch ĩkũndũ gwĩtagwo kĩganjo. Kĩganjo gĩa Thĩka. Kĩganjo gĩa Thĩka. Okay. Ĩrĩ thĩinĩ wa Thĩka municipality. Na kũu nĩ ngĩikarangĩte ndacetorire tene. Rĩu Soul Harvesters ikĩrĩ nene tondũ ngoragwo region-inĩ ya Nairobi. Na nĩ njũĩ bishop wakwa wĩtagwo Bishop Jackson Karanja nĩ aranyona na presiding wĩtagwo Jesse Mũirũri. Rĩu niĩ nĩ kũhunjia hunjagia na no kũnjikaraga. Na inoro nĩ rĩ andũ aingĩ mũno. Nĩguo. Ta kĩganjo kũrĩ andũ a boda maranjĩra ndĩmageithie. Mũnene wao wĩtagwo Mbuthia na Mambũrũ na acio angĩ. Ndamageithie mũno kuma kona 1 kĩganjo. Ku kĩganjo nginya na kũrĩ wĩtagwo Athena kĩandutu irianĩtie na kĩganjo. Yes. Rĩu igakorwo irĩ thĩinĩ wa ward ĩtagwo Kameno ward. Very good. Na MC etagwo Shege. Nĩwe MCA witũ. Jeshi yothe yaku Athena kuguo the kĩandutu na kĩganjo wacoka makinyĩrie ngeithi citũ. Nĩ mendete inoro mũno by the way. Tarĩu message ndona makĩnyandĩkĩra message na ũngeithĩrie Njoroge wa Gĩthĩnji. Ndageithĩka. Nĩ makwendete mũno andũ a boda akĩmũcũ boda. Asante, ndacokia ngatho. Thank you. Pastor ndũciarĩirwo Nairobi? Aca. Kana ndũciarĩirwo Thĩka? Niĩ njiarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Nyĩrĩ Mũkũrũ-inĩ. Itũra rĩtagwo Kĩawamũrũrũ. Kĩawamũrũrũ Mũkũrũ-inĩ kwĩ marĩtwa bani. Nĩ njũĩ na karekondi kau. Kĩawamũrũrũ ndĩhoĩ wega mũno. Ithuĩ tihara tanakinya Kanunga nduka-inĩ. Utanakinya Kanunga nduka-inĩ o branch. Kana umanĩte na Mũkũrũ-inĩ rĩ. Ũthiũ ingĩra. Umanĩte na Kĩahũngũ. Na Kĩahũngũ. Ũhĩtũke Maganjo. Ũkinya handũ hetagwo Gĩceceni. Varere thiĩte Nyĩrĩ Tetu. Rĩu ũkinya handũ hetagwo Kanunga. Kanunga ndahona. Ũkũhĩtũka secondary ya ĩtagwo Gathũngũrũrũ. Ũthiĩ Kanunga. Rĩu branch right hand he handũ hetagwo Kĩawamũrũrũ. Ndahona. Kũu nĩkuo njiarĩirwo ngathomera Kĩawamũrũ primary. Ngagĩcoka ngathiĩ thukuru yetagwo Kĩangoma high school. Ndamĩ Kĩangoma tũgĩthomo. No rĩu ĩtagwo Mũkũrũ-inĩ boys. Kĩangoma rĩu ĩtagwo Mũkũrũ-inĩ boys tondũ rĩtwa rĩu nĩrĩonekire rĩna effect. Oguo rĩtagwo rĩkĩoneka tondũ nĩkuo ndathomeire na ndarĩ CU chairman by the way. Kwari no remi ũguo wetagwo yero. Maũndũ macio rĩ niĩ ngĩthoma anake magĩthiaga makagetha mbembe mũgũnda na makaruga mĩtungo na makarĩa. Nĩ ũtukũ magathiĩ magathĩnja mbũri ciene na makarĩa na magacoka kĩrathi. Rĩu ngoma icio ciarĩ kuo no nĩ wega tondũ thirikari nĩ yacenjirie rĩtwa rĩu wĩtagwo Mũkũrũ-inĩ boys na nĩ cukuru njega rĩu nĩ thiaga na mbere wega. No living certificate yako yandĩkĩtwo Kĩangoma high school. Yakwa ũmũthĩ ngĩruta. Na nĩ kũrĩ kũndũ ndathiĩte rĩmwe ngĩregwo nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩu. Nĩ ũndũ wa rekondi ya thukuru ĩyo. Wathomagĩra Kĩangoma. Haya, nĩ wega mũno mũndũ gwĩtwo Pastor. Nĩ ruoka hana ngire tũkĩaria ũhoro waku. No hena maũndũ mathiĩte na mbere mũtũrĩre-inĩ waku. Noguo. Wa mbere no nyende gũtwĩra nĩ ũrĩ mũtumia? Niĩ ndĩ mũtumia na ndĩna mũtumia etagwo Hana, nĩ ndamũgeithia tondũ nĩ arandigĩ ndorera na ndĩna ciana 3. Mwanake wakwa wa mbere college etagwo Kariuki Kabeka Polytechnic. Mwana witũ wa kerĩ nĩwe ũkoragwo na wheelchair. Arĩ na mĩaka 18. Na rĩu last born tondũ nĩ harĩ kangĩ gakĩpass rũgano rũu ndaheanĩte no njage kũrũcokera. Rĩu last born gĩ grade 4. Na rĩu thaa ici andũ arĩa marendorera nyũmba nĩ my wife na mwanake ũcio etagwo Dave ũkoragwo na wheelchair 18 years. Tondũ ndaumaga nyũmba. Aciarirwo thĩna etagwo cerebral palsy. Na kuma gũciarwo gwake ndarĩ ikara thĩ, ndarĩ etwara, ndarĩ ekĩra ũndũ. Nĩ ithuĩ tũrutaga wĩra na mũtumia wakwa. Bwana Njoroge no nyende kuga atĩrĩrĩ, he andũ makuaga ngoro na ihenya nĩ ũndũ twa mũndũ tũrĩa twamakora. No tarĩu ndĩraria haha no nyende kwĩra mũndũ atĩrĩrĩ, niĩ ngiuma haha ndĩrainũka mũciĩ ngateithie my wife wĩra ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa mũciĩ.
tondu hena wira muritu muno wa mwanake we ona wheelchair we 19 years no undu ucio tutumaga jage thayo bwana Njoroge tondu turari horo wa Mwīhoko na nigwenda kuga atiriri Mwīhoko ni uri gathabari ukioneka Biblia thiini wa buku ya Roma 5:3 atiri Njoroge na nitukenaga ni tondu wa kunyamarika tondu minyamaro iciaraga gukiririria guciaraga gwikindira na kuo gwikindira guciaraga Mwīhoko naguo Mwīhoko ndungituconora nona Mwīhoko hari urauma umire minyamaro wauma gukiririria waciara gwikindira riu nditwiria nene muno bwana Njoroge gwikindira hau niho horori tareke tsoke haria wajira atiriri mwanake o Dave njira nendete inoro muno nendete bwana Njoroge tondu na riu anjirie kugeithie tondu niaragia ithuĩ nĩ tũigua ũrĩa arauga ũngĩthiĩ ũrĩ mũgeni rĩ nĩ ũgũstrain kũnyita ũrĩa arauga no ithuĩ rĩu twamũmenyerire ũrĩa othe arauga onaga ivindi nginya cia gĩthũngũ na agathikĩria na akaigua no mũndũ mũgeni no oke astrain no atũrĩte wheelchair-inĩ kuma ekana na head mari eri uyu utari murwaru agikua yes uria we bobonde ndiagikua uyu wa wheelchair agitigwo ni ndona karugano kau ndakaririkana tondu mwaka wa 2013 ri ni twakuithiria andu atandatu na ndari haha na ngigweta na ngikiuga ati by grace of God andu atandatu ri makuire thini wa family ri umwe ari mwana wakwa third born uria wacokete thutha riu ndu uria wakiri wa kumakania ni atiriri koni ta mundu urio ri ungiaugire atiriri na rikoro ni uyu wa keri uyu wi wheelchair-ini wa githii ona korwo no mwendete nigetha onake akehererio riri ihera riri ona wheelchair ona ithuĩ ri tuhumuke no riu ri undu uria kurigana na kwenda kwa Ngai ri uyu wari third born kahuni ka miaka 5 niko ka pasire kagwire irima rina mai na kiongo gakihuruka riu ciũria iria ndari nacio nyingĩ nĩ atiriri ikorwo Ngai wake uyu akihuruke na ithuĩ tuhumuke hanini Ngai akinjira atiri ndaiguire mugambo wa njira atiri ni ndicokagia ciũria njokagia mahoya na ndio gĩtĩ-inĩ bado na ndukanjũrie ciũria riu bwana Njoroge ri maundu macio urona magorire ma andu gukua na mwana we ona wheelchair mathina maya ri ni ma affectire nyina tondu nyina riu akorwo diabetic na nayo tene ageire riria mwana uyu aciarirwo hari yake ri thutha wa gutorana nake tugerie kumuthondekithia ri gwituika ni agakuona uteithio uguo niguo guikara ri riu hari ya mutumia nayo igithii uguo no mutumia wakwa ndakoragwo ari na wasiwasi ni umwe wari ameyumagia for the last 18 years na gukorwo wi na cukari na ndokoragwo na riu kiria twikaga bwana Njoroge tuteithanagia wira thini wa nyumba na ni kwenda kwira mundu ri haha ni ndi Mūhunjia na ni hunjagia ona pulpit na hunjagia na gacoka mucii tukagaya na duties na my wife mwana uyu tumuteithie mwana uyu nikuo yoyagwo agatorwo gwiteithia mwana uyu nikuo yoyagwo agatorwo toro mwana uyu nikuo yoyagwo akaheo irio na maira macio ni ndutaga na gacoka gathie kuhunjia na nie ndiikiraga nguo ya kieha uthiu riu horo uri uri hane riri ni ndagweta horo wa gwikindira bwana Njoroge no aririkana ati Paulo akiuga atiriri na toguo wiki ni tukenaga ni riri ni minyamaro tondu minyamaro ni ciaraga gukiririria na kuo gukiririria gwaciara gwikindira na kuo gwikindira gwaciara Mwīhoko ndungituconora Njoroge riu thina uria twinaguo tondu ungirora ithithi cia andu haha turi bururi na thi ngima ni magite Mwīhoko ndugeta wajira Mwīhoko waku ru umaga ku Mwīhoko wakwa umaga riri kwiyumia no kindu wetagwo resiri wetagwo kwiyumia na kwiyumia ni kuga atiriri ndukareke kieha kana kimako gigo control tugaga atiriri worries does not remove tomorrow's trouble, it removes today's peace. Worries of life kimako kana kieha gitieheragia thina wa rucio kieheragia thayo uri wagiri gukorwo ina guha riu ni hitho yakwe korwo riri Njoroge bwana Njoroge na mwitwiroria thikiririe ni kwiyumia ndiumagia ngarega gwitikira ati thina no control no tondu ni rikire gwo rimwe ukorwo ni hinyari ukaigwa warora ukakirora ukena mutumia ni aretheca cindano yes o muthenya
mwana oneke hanera gufatara hindi aworo ni hinya korwo hinya ni gukaraga mundu wothe na korwo hinya ni kawaida na timehia ona nini njorogo ni hinya tondu ndi thiini wa mwiri no kindu kiria thugama nakio ni riri bwana Njoroge mwihoko ni riri ni kugena umiriru ati rucio ni gugakorwo gwikwega ukiromo ni nduraga na mwihoko ti ndagika iyo ingi ni gukorwo injega ukirere andi na no kuri mundu ogire ati riri I may not know what future holds, what my future holds, but I know who holds my future. Ni korwo njui uria wina rucio rwakwa ri tinie na ti andora mandigiceirie ni Ngai uguo njikaraga atiriri gugikia rucio wakorwo gwikwega ndakora kuri uria kurari ri ngeyumia ringi ngehanda ni muture wakwa korwo hana njogo ya kienyeji no njogo ya kienyeji itiganite na nguku cia broiler. Nguku cia broiler ungicimakia uguo stue uguo no ciruzaga weight. Riu ni muture wakwa wa broiler ni ndauregire ni njikara muturire wi uhana njogo ya kienyeji ati kuhutio ni mirimu de hutikaga na ihenya. Riu koguo ri njega koguo tiri Njoroge worries na ni gucokera ringi riria ndaigua ta kuri undu uramakia ri my wife rimwe ngakora hali yake ti njega itondu cukari no menya cukari rimwe wambata wo gacoka thi rimwe ngarora situation yake ngona uria hana ti njega ngacoka ngarora mwana uyu ndari undu angiikira ungithio mukore rimwe aikarite giti-ini twamuhire wiru chine kare nigetha relax hanini ugokora ati ndukire ni aguire furo-ini riu ri ndugotera mundu ina kujokia moe niwe okumuoya na 18 years old boy mundu ina hinya na ngikwira ati nenda ugite haringi arutia wira airitu aira ni maregire wira witu tondu riri airitu wira ni maremirwo ni wira wa kuoyaga mwanake uyu na kumukita ithui twaugire atiriri wega wa Ngai ni utuigaine tondu andu ni magwa atiriri njogu ndiro magono mugongo wayo no umenye hari murigo rituhaga no utahetwo grace ni Ngai ndungihota tariki aigwete hanini ho ko ni grace tondu nigetha riri nigetha ngwire bwana Njoroge mathina maya ngeraga na mageraga ngi tondu ndiona mona riu na ndiokaga thiini wa handu ta bwana Njoroge nigetha riri njigwirwo tha njukaga kuheana mwihoko tariki aigwire Njoroge grace ya Ngai niwe tumaga mundu atorie grace hana atiriri wanathie supermarket ugathie haria mitu igagwo ukoraga mitu mithemba mingi niguo hari mutu uriho ndikugweta maritwa mutu wa white wi goro muno ungithie gasi-ini ukoroge urugaga ndagika 5 kahia very soft mutu wa white uheaga na ihenya mutu ucio no ngitua kuria ndubataraga stew ugathie ugakora mutu ungi different company naguo ugathie ugakora no kona uyu ni ukubatara tuthukuma na nginya nyeni na nginya nyeni ugathie bado hari ungi ukona uyu uri ukubatara mugikuyu uria uyikuruga giongagirira mai tondu gikuyu ni uria aruga gwekagaruranio ugathie bado ukauma supermarket ugathie githii-ini ugakora he mutu wa guthia ucio naguo ubatara ki stew nyingi no nyite bwana Njoroge na mundu urandiro ya haria o uria mutu urathie ukirituhaga urabatara stew nyingi kana thufu kana gitoero kingi finally he mutu ungi turiaga ngima umaga na kuria western urawaona ngima ya brown mamita kwaja obusuma no ngima ewe ngirara ingirara umioyo urigwo na ihari igiga no wature mutwe ni uri ri nyumu koguo ngima eyo ibataraga mbere ya kumiria utobokie thufu-ini iororo ihote kuria riu ri thufu grace ni ta thufu oria tumathina tunini noguo heagwo ka grace oria marathie makiingihaga noguo grace ya Ngai inenehaga oria na mathina maingi noguo ina grace noguo grace na nikiro na atiriri mundu umenyete hitho ati minya maro ndiukaga nine mundu ri yukaga nigethe build character nikuo kwihanda riu ri oria mundu arathie akigiaga na kwihanda ri minya maro ikongerereka ri noguo Ngai athiaga agikuongagirira grace kana wega wake riu anjuria atiriri hotaga atia ni grace ya Ngai nginyitie hau na ndihoyaga ngihoya mathina ngauga Ngai eheria thina uyu you see difference ya kuhoya mahoya ni maita meri he mundu gatiri mwathani njehereria thina uyu no reke ngwire bwana Njoroge ni ikuri kindu gitagwo a thorn in the flesh urigwo kindu ta kiu muigua thiini wa mwiri kana mūtūrīre-inī ngurie kiuria kimwe kana njurie mwihoreri covid igathira ri wana tutioi ikorwo ingithie na mbere tuikara nayo bas niki gigutuikaria ni wega wa Ngai
riu kire twagiriwo ko tukihoya ti atiriri ati riu ri covid no ikarire atia wega wa Ngai ni utuigaine oria irarehe gucanio kana iratuhinyiriria noguo Ngai araugerera wega wake riu ngirici ya Ngai ikorwo igaine atiriri Ngai no agikweheria muigua tondu he mundu ri haha kaundu kamukoraga kanini akona mundu arwara kwao akoma thibitari mundu ucio akagĩa na depression na akaremwo ni kuruta wira mwihoko uria ndirari horo waguo ni mwihoko wa gukuhotithia ona wina muigua no uraruta wira tondu umuthi mathina maria twina mo ungirwa ithithi cia andu na ungithie nginya kanitha-ini taru tukorwo ni mathina maingi ria urahunjiria andu nyonaga ithithi cihuire gukunjana na ndageithia shirika kwa Asro Harvesters ria hunjagiria kuria kiganjo othe me inoro-ini meroreire ndamageithia othe warora ithithi sadi mokaga mundu akunjanite githithi ni kwaga mwihoko riu ri kiria ndimeragira ni atiriri kaundu kau uragira no kage kweherio at the moment tondu Ngai niwe wina timetable na program no Ngai no akuhe grace iganite ugere kaundu-ini kau ginyoto kuri mundu ogire atiriri kuma kure US ndagitari umwe akiuga hope ni riri ni kibiriti kiria giakanagio mungu-ini wa nduma ugathii ukionaga hari urathii ginya uriumirira mwisho wa mungu wa nduma at the end of the tunnel, dark tunnel. Koguo mwihoko ni kibiriti kiria giakanagia gikarehe utheri o ikinya uri urathii koguo mwihoko ri niguo utumaga mundu a propel athii na mbere mundu tete mwihoko ri ndari na rucio mwihoko ni kuona rucio ono tari urarukinya. Thank you. Kenya bethome ndumirisha ndara marakwirora gethi kai message roge na pastor mugeithie muno umurie umwire ndakenio muno ni ndiretio yanyu murorathimo uni muri kinya kinywa kuma gwithiragia 45 progressive. Yes. Haya, kindly have the number of that pastor Mama Eddie na atuhe ginya namba yake. Koguo nigo tuhe namba yaku hiyo pastor amenitia nguvu. Yes. Ndina mwana wakwa wina cerebral palsy na sometimes ndikarora gogo ngaigua atiriri ngajia kurira. No no atoma nyone Ngai ari okuo akike na miaka 5 riu uyu witu ri twina miaka 18. Yes. Na wa mbere tutire twamurega ona ni twetikirire tondu ndwa mbere ni gwitikira witikire situation iyo na acoki amenye atiriri kana ungi wina mundu nginya wi nyumba ta mwa nyumba Ngai no akorwo atwite ihinda riake uguikara na muigu ucio nginya ihinda riake riria kenda riu kire gwikani atiriri ndukuyuraga ndukura mucii kuri andu matiga nginya ciana makora ndukuraga mwana ucio kana umute ugwika atia uikara nake witikire nake Ngai ona ni wetikira na weyumia haria ndiracokera ni haha kwiyumia nona ruirugeraga mahiga-ini rugetha njira etagwo riri persistence kwiyumia ni kuga atiriri rucio no gukagira ona gwake no gukagira uri mundu aturaga yumagia atiriri rucio gukorwo wikwega no keheria meciria maku hari riri hari thina uyu. Thank you. Haya mugeithie nima ne Jennifer kuma kiganjo thika na ni yake na muno Jennifer no wakwanyu ajorogia thank you arudie story arudie how I got riri warutia kuma haria kamro te kontete ati niki wina mwana wina cerebral palsy riu ri rugano rwakwa ndaruheanite ringi no ya kugweta 2013 ri twakorirwo ni kiundu kihana widow of death kiruhuho giikuo tukirucia andu atandatu withinania umwe wa andu acio ari mwana wakwa wari third born niwe wari wacokete mwana uyu uri ona wheelchair mwana wakwa wa second born ena miaka 18 etagwo Dave na ni aranyona haria aturaga ona wheelchair ndari undu ekagira ni totally dependent no nginya ndungimutwara thukuru ndungimune kindu enyitire no nginya umuhe pampa no nginya umutware kioro no nginya umutware uriri riu tugayanaga wira na mutumia wakwa na ni ndiramuhurira tharuti tondu ni omiriirie ona kuhana uguo na riu uranyona haha angenda guthie kundu no nginya njeterere nigetha nginye ndimuohore na ni thie na mbere na mwana uriku kwanyu gutingikara utari mundu gutingikara tondu mwana no nginya ari thie kioro no nginya ari heo irio no nginya ari kwatia no nginya amenyererwo na andu awira ni morire andu awira maurire atiriri ketugetheka gutiritathekagwo riu ri ni ndiratheka tondu ri onani ni kehani ndatiganire nakio ni bwana Njoroge na nikundire gwikira mundu hinya ona no kokuru hari kaundu kana gukora bwana Njoroge kona gaka ni kandi ngereirie mundu ni kwiyumia yumagia akarega kieha unginyita ruthia ri uguo ri
gutire undu gucenjia of hope uni Josephat Irori guo slave of hope uguo nita kuga atiriri nita kuga ugetha mwihoko kana ugatindagirira hogetha mwihoko no nduraona nita guo arenda kuga no tondu riri meciria maku no manyitwo ni mwihoko ati no ureterera kindu ugatwika ngombo ya gukorwo ureterera kindu meciria maku makohwo hau kire mundu endaga ni riri bona Njoroge nigetha ndeithie mundu ucio wona undu uria urakugia ri ukeheria focus hari undu ucio ukarora undu positive ugetikia atiriri rucio rwakwa ni rwega ukira umuthi focus yaku ukeheria meciria hari undu wina thina na ni no njuge atiriri ni ndeheririe meciria ati ni ngoragwo na thina ni bona Njoroge kana nyanjito guo meciria makoni meheririe atiriri gwakwa ni gukoragwo na thina na tibia ndi nyingi no ni ngicomoka ngiti uguo ri ni ndikaraga ta mundu uri yo ta ngukunjurire ni nyumagira oguo ta mundu utari no nduramugia riku uguo ri ari andu nyonaga ginya kanitha-ini ukona ringi ona kanitha ria hunjagia ngonaga ati he tumathina twakora mundu agatira kanitha Sunday 3 tondu he kaundu kanini kamukora ringi he mundu uramucokeirie uru kana he mundu kana mundu ringi ni ararumirwo ni muthuri we kana mutumia wake aramuruma agatira kanitha Sunday 3 kana mweri tondu ni etikira undu ria wa mukora thiini wa mucio wake umukue hakiri hope kana mwihoko uri pira 3 he mundu wajira pira 3 ambecirikie hari pira 3 mwihoko wi pira 3 pira ya mbere itagwo planning gwibanga kana kuvanga kuona kugia na vision niguo ndirenda gukinya ku ndirenda he muiri turagenirie muno ona ndiarikana ritwa reke turacemanirie handu araneaga kindu aranjira we ni andikitwo wira no muoroto wake kiriendaga gwatwika no nginya agatwika na muoroto wake ti kwandikwo ndiracuthiria ndirona uyu wena mwihoko utahana mwihoko pira ya mbere ni planning vision yaku wendaga gwatwika kikana gwakinya ku ndugate ni undu wa maundu maria makurigiceirie pira ya keri ni motivation ni tariri musukumo kuiguithika niki kira ukaiguithika wa plani uri urenda gwakorwo rucio ri ukaiguithika yani nesijira icoka yakiuria niki uri ukaiguika ni uraiguithika niki na ngukinya hari ate ya muico pira ya gatatu ni determination ni riri ni ta gwika atia ni matua marumu makurega kwenyenya ni ku develop shock absorbers gari ugithie na gari ri watwara gari ri ukinyaga bump ini waruga ri ndingikuringa mutwe tondu ina shock absorbers riu muturire ri hope yukaga na pira icio na finally ri no nginya wiumie ugina shock absorbers ati guoka shock ni ukuhota kwa absorbu uguo ni ndirenda kumiriria mundu especially taruda ugatiriri covid yokire 2019 nikio itagwo covid-19 riu tu 2021 miaka igana 2 years no ire yagathira gutire urabatara gwika atia kugia na mwihoko number 2 wiumie otu atiriri covid ngai ni aramenya ikuo no kiria ndirabatara ni riri sufficient grace ni wega muno he mundu anyandikira etagwo Linus Marangi kuma kuria Kirigwaya ajira andumira ciringi 1000 ajira ngunengere wehure thigino no tondu njui kuria andu angi mangenda ni ndikwenda gutumirwo mbia tondu cio ni mundu tondu na namba yakwa nini ngwenda uheane namba yaku ya thimu ti tondu gukite kuhoya mbia haha ona ti mbia okwendaga mundu ngenda gukumiriria na njira o yothe ri namba yaku ya thimu tafadhali namba yakwa ya thimu ni 0722 22 again 5854 shokera ringi 0722 22 again 5854 agetuma kindu kwandika u rito riri guka hau riguka Naftali Kariuki. Thank you muno. Riu Naftali Kariuki ri niwageje ni mundu witwo DJ Mark George Msapiri ucio ni wago kuri tumwita Bazenga Junior nagithika muno na raja ndemugeithirie nginya mundu witwo ndegwa haria Homeland no ni ja turuta wira nake guko haya mundu witwo Pastor God wa God Mercy Pastor Kamau wa God Mercy aranjira atirigeithia pastor ni wagwitwo mukuru-ini gwitwo ni muthuthi-ini gikodi ni wamenya ni haria mukuru-ini kiango moringirire uthigo gwitwo karindi gikodi ni ndakuona haya ni kurikire turariki tondu mathaa maitu nigetha ngorwo na mundu gwitwo Wadahu ngirikire Wadahu guku
na njiro na shabiki wake haya mundu ngiagacoka kanjira atiriri etagwo thiga njeru thiga anjira kugeithie muno ni akena na ndingi muno makena ni undu wa rugano ru rwaku na makire kwi handu mwihoko kiugo giaku kia mwisho ni kire gutuhe nikio tukuinukia kiugo kia mwisho ni Njoroge andu ni matige korwo ni hinya tondu Ngai ndari arehera giti-ini giake andu meyumie marugame meyumie he mutu witagwo palm tree na gikuyu ni guki tikano guko gwetagwo ni muthuri ma palm tree ri uraihaga na iguru kungioka ruhuho ri uyinamagio ni ruhuho ruhuho rukahituka ugacoka ukarugama niguo palm tree ikaga na ni bibiri ko bibilia-ini palm tree mutugo waguo kuoka huhokanio uyinamaga huhokanio ikahituka ugacoka ukarugama muturire wa mundu wina mwihoko wagire gukorwo hana uguo woka huhokanio ikahituka ugatigwo rugi inamania nacio ikahituka igacoka ugacoka ukarugama kiu nikio kiugo kia mwihoko kire ndingenda kuga na mwihoko nduragwo ni hinya na nduhotagwo niguo tugire thiini wa buku ya Romans chapter 5 verse 3 to 5 Romans chapter 5 from verse 3 to 5 thank you ate mwihoko ate menyamaro iciaraga gukiririria gugaciara gwikindira gugaciara mwihoko naguo mwihoko nduragwo ni hinya kana nduhotagwo koguo ni Aroma cigana Aroma 5 muhari wa 3 nginya wa 5 thank you muno Murari wa Inooro TV atiri kindu kingi ngiongerera ni waigua rugano rwa mundu gwitwo Naftali Karimi ni pastor kuma kuria kundu gwitwo Thika na maundu maria akegereire we uraiganio gereire maundu maritu itikira ati kuri andu maragerera maundu maritu na makeyumirio na kuri andu uraiganio na noko thina wakwa ni munene gukira wa pastor atuma nake muthenya wo muthuma kugeria gukuhe mwihoko mūtūrīre-inī thutha wa kahinda gatari coho ni turacemania na mundu gwitwo Dahu ningi tukene tondu maundu mothe twagwitira tukiriraga